Mutugo wa arutwo gutindikiririo gwika kothi iria matarenda ni umwe wa maundu maria macungagiriria arutwo gutigira mathomo ma college na university gatagati. Kuringana na mutaramu wa maundu megie guthura kothi iria mundu arenda gwika Fidelis Muthumbi augite undu uyu ni uthararitie iroto cia andu aingi amu namba nene ya andu aya marigagiriria njohi-ini kana ndawa-ini cia kurevya na aria marikia makaga kurutithia kothi ciao wira. Undu umwe ukoragwo ugithumbura ciana ni tondu ni mathiurukirio ni andu aingi na maheagwo motaro ngurani. Mucii ni maheagwo motaro ni aciari, makaheo motaro ni peers kana aratao, makaheo motaro ni their cousins na andu aria marakurania nao. Koguo magakorwo mari andu atukanire makaga kumenya exactly ni atia magio ni gwika. Namba nene ya andu matakinyaniirie ikiro mawira-ini ni thina ungi urehagwo ni arutwo gutindikiririo gwika kothi matarenda na oho gucungagiriria thina wa meciria. Undu ucio nginya ni utumaga mwana uyu atuike so stressed na nginya akagia na mental illness ni undu wa gukorwo riu ni mundu mutukanire ndaramenya ni atia agirirwo ni gwika na ringi ni kuboco araboco eke maundu maria atagirire kana ringi akaboco gutuika ruya na we arenda gutuika mwarimu. Akiaria hindi ya kwariria arutwo thukuru-ini wa airitu wa Ng'araria, riu Muthumbi ni oritie aciari kuheaga ciana ciao wiyathi wa gwika kothi iria marenda. Kwina careers ingi aciari itu mataciui na mataciyukitie. Koguo ria mwana arathie kuga no ende gutuika DJ kana no ende gutuika dancer, muciari akaiga hihi wira tucio ndungirutwo thiini wa family iyo. Na kuri family ingi ciuga ino ni family ya lawyers, ino ni family ya madagitari, uguo no makorumirire gutuika dagitari. Undu uyu wina uguni munene tondu arutwo aingi o magithomaga matikoragwo makimenya kiria mangienda gwika. No mareherwo mundu kuhota kumariria ni ahotaga kumateithiriria na makoria ciuria nyingi muno cia uria muturire urathie na mbere na kiria mangienda gwika, especially tariu ono horo-ini wa uria kothi thiete icenjetie titairia tutoria ciari tene riu kwina kothi nginya cirahuciana na maundu ma technology. Arutani nao maugite thirikari ni ibatie kugathika mitaratara ya motaro megie kothi ta ithomo ria o muhaka mathukuru-ini. Cukuru nyingi ci embrace ona ofisi ya career guidance tondu ni hotaga guteithiriria arutwo na njira nene ma na ikahota guthinyiriria maundu maria magire gukorwo magifuata. Kameme TV githie na mbere na gukuguriria maria maregariura kaunti-ini ya Kiambu, njitagwo Wanjiko.